Mũgũnda-inĩ wa monanio ma ũrĩmi wa Karo mwena wa Thĩka, tũratũngwo nĩ mbica ng'emu cia mĩmera ĩtiganĩte ta marigũ, mboco, makorobia na thibinanji iria irĩmĩtwo na ũtaaramu wa igũrũ na njĩra ya gũitĩrĩrio maĩ. Na kĩgomano kĩnene mũthenya wa Friday mweri 12 na mweri 13 mũthenya wa Saturday nĩ gũgakorwo na gĩthomo kĩnene gĩkonainie na ũhoro wa agriculture na mũno mũno ũhoro wa horticulture. Nĩ tũgakorwo na arĩmi, tũĩ arĩmi nĩ makoretwo magĩkũria mĩmera magĩtũmĩra ndawa kaingĩ nyingĩ na magĩcitũmĩra ũrĩa gũtagĩrĩire. Rĩu gĩthomo gĩkĩ nĩ tũrageria kũmonia tekinoronjĩ iria ingĩ ciĩkuo mangĩnyihia mũtũmĩrĩre wa ongorwo nĩ indo ta ndawa, na ongorwo nĩ megũtũmĩra ndawa ma njĩra ĩrĩa njega magĩrĩirwo nĩ gũcitũmĩra nĩguo itigathũkie mĩĩrĩ yao, afya yao, itigathũkie tĩri, na nĩguo gũkorwo na sustainability ya ũhoro wa gũthiĩ na mbere gũkũria irio. Ataaramu rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũthuthuria makĩũria arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu nĩguo mahote kũng'ethanĩra na tũtambi na ũcenjia wa rĩera itemi-inĩ rĩa kwandandũra magetha mao hamwe na baita. Quality food, nĩ tũrarora ũhoro wa food safety, irio tũtikwenda andũ marĩe irio cigacoka kũmarehera thĩna. Tũrageria inua mkulima ahote kũingĩhia maciaro kuma mĩgũnda-inĩ yao, mahote kũgĩa na income ĩkũhota kũma sustain, tondũ thĩna ũrĩa mũno ũkoretwo wĩna kĩrĩ ũhoro wa ũrĩmi, andũ amwe nĩ moigaga hatirĩ mbeca marathondeka. Rĩu ũguo nĩguo tũrenda gũcenjia, mũndũ aingĩra ũhoro-inĩ wa ũrĩmi amenye nĩ egũthondeka mbeca. No mbuge ntuku ii kwina thina tofauti tofauti ciigite kinya iria itario igukurikana kinya mbere tutaugaira mpempe, lakini andi nukwona no tukugira mpempe na mathina jaje chinchagia kuringana na egita na egita kuringana kinya na uria environment yetu ikari. Kwoguo kuna bata twithwe twicirikiaga na babwe muno arimi nikenda kinya tumba obwoni thina iriku ikwija iria itario mbere, na kenda kinya tumba obwoni uria tumba ku manage thina iu itigaturetere hasara kinya miundene yetu. Ataaramu aya na arĩa marathagania monanio ma gũtara arĩmi mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ makiuga kũrĩ na bata arĩmi kũnorwo mahinda kwa mahinda nĩguo mahote kuona umithio mũiganu ũrĩmi-inĩ wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge.